Scusate, comunque. Care coagno, godai giù che care coagno. Cocorare. Viene il cuore a dare dei miei. Gĩthita gĩakwa gĩtingĩingĩra nyamũ-inĩ njororo. Kĩendaga kĩrĩa. Gĩthita gĩakwa kĩendaga iheti. Mahĩndĩ momũ. Kĩendaga mũtingai. Kamau kwerwo atĩa? Ndirĩ na ũru mũnene. My brother, ndũkĩũrĩte mũno. Mũnene nĩ Ngai, nĩguo ndakwĩrire. Aca kũnjĩta mũnene. Akorwo ndũrĩte wega rũkana njĩte mũnene. Isa Joros, nĩguo bosi yangu. Wĩrwo atĩa? Ndĩha ũndũme. Ũkwenda atĩa mũnene? Ndinyua thigara nina. Arĩa matũmanaga nĩ arĩa matũmanaga thigara. Kwenda kũrehere gakirathi ka maĩ. Nĩtũthiĩ kahora. Ihenya na athuri nĩ kwengea. Twarie kahora. Tũmenyanĩre ũhoro wa tinda atĩa kũhana. No. Atige mũrũgarũgo ta wa kagi. Ĩni, atige mũrũgarũgo.